Nĩ ndamũgeithia inyuothe rũciinĩ rwega rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgĩkenerera ũtugi wa mũthenya mwerũ na ngamwamũkĩra inyuothe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ, tũma wĩra wa moko maitũ ũgacĩre, ĩni kĩrũmie wĩra wa moko maitũ. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani, o we ũtũrathimĩte na irathimo cia mĩthemba yothe, iheo, ũhoti na maũndũ mothe marĩa ũtũthiũrũrũkĩirie namo ma ũtugi waku. Nĩmo tũgũkenerera mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwambaragia na kuuga ũrĩa wagĩrĩire, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Jeremia 5 mũhari wa 23 kinya 25. No andũ aya rĩ, marĩ ngoro cia rũng'athio na nemi, nĩ mahĩtĩtie njĩra na makora. Nao matingĩĩra atĩrĩ, nĩtwĩtigĩrei Jehova Ngai witũ, ũrĩa ũheanaga mbura na kũmeria hĩĩra na gũkũria irio o na kĩmera gĩakinya. O we ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũgetha mahinda makinya. Mahĩtia manyu nĩo matũmĩte mũraihĩrĩrio nĩ maũndũ macio, mehia manyu matũmĩte mwage maũndũ marĩa mega. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 9 ngwanjia mũhari wa 10 kinya wa 15. Na rĩrĩ, ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na atũme cingĩhe, na ongerere magetha ma ũthingu wanyu. Na inyuĩ nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtana hĩndĩ ciothe. Naguo ũtana wanyu nĩ ũndũ wa wĩra witũ, ũtũmage Ngai acokagĩrio ngatho. Ũteithio ũyũ mũraruta ti kuuga atĩ no andũ a Ngai mũrahingĩria mabatara mao, no nĩ ũtũmaga Ngai acokagĩrio ngatho na njĩra nyingĩ. Na tondũ wa ũtungata ũcio mĩonanĩtie naguo ũrĩa mũhana rĩ, andũ nĩ marĩgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mwĩtĩkĩtie rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana wanyu wa kũgwatanĩra nao na wa kũgwatanĩra na andũ arĩa angĩ othe. Na rĩrĩa mekũmũhoera, ngoro ciao nĩ mwĩciragia tondũ wa ũrĩa wega wa Ngai ũrĩa inyuĩ mũhetwo ũkirĩrĩirie kũingĩha. Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico mweri-inĩ wa Novemba, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gũtĩĩa Ngai wa magetha. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe kĩĩrĩgĩrĩro, na ngoro yakwa nĩ amĩhithĩte wega-inĩ wake. Nĩ andeithĩtie na nĩ amenyereire. Thĩinĩ wa mweri ũyũ, nĩguo mweri wa 11 thĩinĩ wa mwaka, twetereire gũtonya December rĩrĩa tũkoragwo na ũhoro wa Christmas. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũririkana ũtugi na wega wa Mwathani, ũrĩa ũtũhungurĩtie mahinda macio mathirĩte,
thĩinĩ wa mĩeri 11 thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mahinda maya ma harvest tũmahũthagĩra nĩgetha tũrore ũrĩa Ngai akoretwo mwega, tha ciake nyingĩ na ũtugi wake mũingĩ, ũrĩa tũkuĩte na guoko gwake gwa tha, agĩtũhĩtũkagia mbara cia mwaka mũgima na tha ciake, agĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, agĩtũtugaga na njĩra cia magegania. No nyende twĩcirie hamwe na inyuĩ ciugo ici ciarĩirio andũ a Juda nĩ mũnabii Jeremaya. Andũ aya a Juda kuma harĩa tũthomire mũhari wa 23 merĩtwo nĩ irimũ na nĩ andũ aregani kana andũ makũrega gwathĩka, andũ arũng'athio, andũ mahĩtĩtie njĩra. Na andũ aya makerwo atĩ matingĩĩra metigĩre Jehova Ngai, ũrĩa ũheanaga mbura ĩkarehe kĩmera na mbura ya gũkũria irio, na Ngai ũrĩa ũtamaga kũgĩe na mwĩhoko wa kũgetha rĩrĩa mahinda makinya. Na wĩhia wao ũnenehete atĩ mationaga ũtugi ũyũ wa Ngai, na matigĩaga na ihinda rĩa kuga rekei twĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtũhũnĩtie, ũrĩa ũturĩirie mbura, ũrĩa ũtũtugĩte. Rĩmwe mũndũ no acokie maitho make na thutha na arore maũndũ matathiĩte kũringana na ũrĩa abangĩte, na igue ta atarĩ na ũndũ wa kũrehe mbere-inĩ ya Ngai mahinda ta maya twĩnamo, na igue ta atarĩ ũndũ angĩũka naguo either wa ngatho kana wa ũtugi wa Ngai, tondũ arona ta maũndũ mothe matathiĩte wega. No nyende ũcenjie harĩa ũrarorera maũndũ, onawe ndũgakorwo gũikarĩte harĩa andũ aya Juda marĩ. Mũndũ ũrerwo nĩ mũkĩgu, mũndũ ũrerwo nĩ warũng'athio, ndonaga ũtugi wa Ngai na ndarona mawĩko marĩa Ngai ekĩte. No nyende ũrore na ũgĩe na maitho ma kuona ũtugi wa Ngai. Ũndũ ũngĩ mũndũ no arore maũndũ marĩa agĩte namo, either ũrĩa makinyanĩrĩte, maũndũ make ũrĩa magĩrĩire, na oige nĩ ngeretie mũno, mĩbango ĩno ĩthiĩte o ta ũrĩa twabangĩte, na hane ta ngerekano ĩrĩa yaheanirwo ya mũrĩmi ũrĩa kĩrimũ, ũrĩa waigire rĩu nĩ gũikara thĩ ndĩe na nyue, njikare wega tondũ nĩ thũkũmĩte, rĩu ndigũcoka kũruta wĩra rĩngĩ. Mũndũ no arore one rĩmwe maũndũ make ta matathiĩte wega, kana hihi one athiĩte wega, agĩe na gwĩtĩĩa na agĩe na ũũgĩ ũrĩa wa ũngai, age gũkuũkĩrwo nĩ ũtugi wa Jehova. Wa gatatũ, mũndũ no akorwo atungatĩirwo nĩ Ngai, no nĩ tondũ wa gĩcindano kĩa mũtũrĩre, kwĩ andũ tũthiaga tũkoya, angĩ nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo, kana nĩ andũ tũrutithanagia wĩra nao, kana nĩ neighbor, tũkanjia gũcindana na mũtũrĩre wa mũndũ, kana ona mũndũ tũhũraga biacara nake. No na tũngĩrathimwo tũtionaga tondũ twĩna gĩcindano na mũndũ ũngĩ. Wĩ meciria-inĩ maitũ ũrĩa twĩthimaga nake, na tũkaigua ta tũtarĩ arathime, tondũ mũndũ ũcio ũngĩ
nĩ mũrathime, na tũkona ta arathimetwo gũtũkĩra, nĩ ũndũ ũcio tũkaga ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thank you. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgũteanĩria maũndũ macio mothe tũkĩte mbere-inĩ ya Ngai, tũkĩreha magetha maitũ na njĩra ya kumbũra atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũgĩte naguo umanĩte mawĩra-inĩ ma moko maitũ, biashara kana ũrĩmi witũ, maũndũ marĩa tũkagĩrĩra rũcinĩ, nĩ Ngai ũkoretwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩgetha atũtuge na acemanie na mabatara maitũ. Tũkĩte na nĩgetha twĩhũgĩre ũgwati wa kũgoca mawĩra ma moko maitũ, kũmatũgĩria na kwaga kuona Ngai, tũkona tarĩ ithuĩ tũtũmĩte maũndũ makinye marĩa makinyĩte. Mũthenya ũyũ wa magetha nĩ ihinda rĩrĩa tumbũraga iheo ciothe, ũtugi wothe wa mũtũrĩre umĩte he Ngai. Ngai nĩ gũtũmĩra atũmagĩra njĩra nyingĩ cia gũtũma mũndũ one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, no mawĩra maya ti mo Ngai. Ngai nĩ endete tũrute mawĩra na kĩo, no tũmenye atĩ rũgoco no ũtugi wothe nĩ rwa Ngai, tondũ ũtugi wothe umanĩte kwĩ Ngai. Ũrĩa wĩkaga maũndũ nĩwe uragia mbura, nĩwe ũheanaga mbeũ, na nĩwe ũtũmaga mbeũ ĩciare. Ũguo kĩrĩa gĩothe tũgĩaga nakĩo kĩagĩrĩirwo gũtuorotera Ngai na gũtũteithia kũmũgoca. Andũ aya Juda maretwo irimũ na andũ ang'athia, tondũ marĩkia kũrathimwo matiroiga reke twĩtigĩre Ngai ũyũ ũheanaga mbura. Mahinda ta maya twĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ mũthenya wa gũka mbere-inĩ ya Ngai, tũkiumbũraga ũndũ wothe ũrĩa tũgĩte naguo nĩ Ngai. Ikĩro iria ciothe tũkĩrĩte cia mwaka ũyũ nĩ Ngai. Ũhotani wothe ũrĩa tuonete nĩ Ngai. Mbara tũtoretie nĩ Ngai. Tũkĩte tũrahe Ngai na mawĩra ma moko maitũ. Tũkĩte tũgoce Ngai na kĩrĩa gĩothe atũhete, na tumbũre nĩ tha cia Ngai ciki na nĩ ũtugi wa Ngai wiki ũtũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma ithomo-inĩ rĩa kerĩ, Akorintho wa kerĩ 9 kuma mũhari wa 10, Paul akĩarĩria kanitha wa Korintho akĩmera, na rĩrĩ, ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na atũme cingĩhe. Wa mbere, Ngai nĩwe ũheanaga mbeũ ya kũhanda. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũrĩa wothe tũgĩaga naguo. Ũgĩ witũ nĩ mbeũ ya Ngai. Maũndũ marĩa tũgĩte namo momenyi magatũma tuone mawĩra nĩ mbeũ ya Ngai. Ũgĩ wa kwambĩrĩria biashara, kĩambĩrĩria kĩayo nĩ mbeũ Ngai aheaga mũndũ. Mbeũ ĩrĩa tũhandaga either mũgũnda-inĩ, mbeũ ĩrĩa twĩnayo ya iheo na ũhoti, mbeũ ĩrĩa twĩnayo ya ũmenyo. Icio mbeũ ciothe iria cingĩhutĩka na iria itangĩhutĩka,
maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩnamo, maũgĩ, momenyo, ũhoti, moimĩte harĩ Ngai mũheani wa mbeũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga mbeũ icio cingĩhe, na ũrĩa mbeũ ciaingĩha noguo mũndũ agĩrĩirwo gũcihanda, namo magetha makaingĩha. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ Ngai wa magetha, Ngai mwene mbeũ, Ngai ũrĩa uragia mbura, Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ marĩa tũreka mathege. Tũgoka nĩgetha tũmũtĩe na tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi na wega wake. Tũmũtĩe Ngai wa magetha, na nowe mũheani wa mbeũ, na nĩwe ũtũmaga mbeũ cingĩhe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ kwĩ maũndũ tũheagwo nĩ Ngai, tũkoimagara tũkona gĩa kũrĩa, tũkehumba, tũkona gĩikaro. No angĩkorwo maũndũ macio mothe tũgĩa namo mangĩaga kũhũthĩrwo wega, macemanagia ona mabatara maitũ ma ndũire, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mwanya kiumanaga na mũndũ ũrĩa wĩiguĩte, no ũrĩa ũreka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na irathimo cia Ngai. Naguo ũndũ ũcio nĩ atĩ makĩria ya kũgetha magetha ma gũcemania na mũtũrĩre wa ndũire, nĩ kũrĩ magetha ma ũthingu marĩa magethagwo nĩ andũ arĩa monjorithagia maũndũ ma ndũire kũrĩ maũndũ marĩa ma gũtũũra, gũtuĩka kĩrathimo kwĩ ũthamaki wa Ngai na kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tũkonjorithia kĩrĩa Ngai atũhete maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire, na ithuĩ tũgakorwo na magetha maingĩ ma ũthingu, magetha ma irathimo, tondũ nĩ tuoyete kamweke ga kũhũthĩra kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa njega mũno. Ũrĩa kĩndũ kĩu tũhetwo nĩ Ngai kĩngĩkorwo nĩ makĩria ya gũcemania matara maitũ ma ndũire, nĩ tũhotaga gũtua ũndũ ũcio tũhetwo nĩ Ngai kĩrathimo. Njĩra ĩmwe nĩ gwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩgĩa naguo Ngai atatũhete. Kerĩ nĩ atĩ nĩ Ngai ũtũmaga mbeũ ingĩhe, na atĩ nĩwe ũtũmaga kuonjorithia gwitũ, gwĩkwa iheo kana ũgĩ, gwĩkwa mũgũnda kana biashara, kũgacĩre, gwĩkwa mahiũ kana irio cia mũgũnda. Maũndũ macio magacagĩra nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Thĩinĩ wa thimo ithatũ mũhari wa kenda oiga, tĩaga Jehova na ũtonga waku, ningĩ ũmũtĩage na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia mũgũnda, namo makũmbĩ maku nĩ makaiyũrĩrĩra, na mũtũngi yaku ĩiyũrĩre ndibei ya mũhiano. Kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtĩithia Ngai nakĩo. Mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya wa kwĩhũgĩra ũgwati, wa kũgoca mawĩra ma moko maitũ. Tũke tũgoce Ngai ũrĩa ũtũhete mawĩra macio, ũrĩa wĩkagĩra moko maitũ hinya na magũrũ maitũ hinya, tumagare tũgathũkũme na tũkarute mawĩra. Tũkĩte tũgoce mũheani wa mbeũ, kĩhumo kĩa hinya na ũũgĩ na ũhoti. Ũcio nĩwe tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra itiganĩte, tũkĩmũrehera rũgoco,
tukimurehera mawira ma moko maitu, tukiumbura ati uria wothe twinaguo umite hariwe. Tuteithie Ngai na mawira ma moko maitu na njira ya kumwinyihiria, na njira ya kumukumia, na njira ya kumutia, tondu ni agireire gitio gitu mahinda-ini mothe. Tungigoca Ngai, tungimutia na mawira ma moko maitu, tungimwitigira, Ngai ni arathimaga mawira ma moko maitu. Thiini wa Thaburi ya 90 mweri wa 17, koiga wega wa Mwathani Ngai witu rogia na ithuĩ, tuma wĩra wa moko maitu ũgacĩre. Eni kĩrũmia wĩra wa moko maitu, nĩ twĩrirĩirie ona mawĩra ma moko maitu magĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 o hau kuma mũhari wa 2, ũhoro ũyũ wa kũrutĩra Ngai maciaro ma mawĩra ma moko maitu nĩ ũgwetetwo rĩrĩa Abel kana Habili na Kaini matwarire mawĩra ma moko mao ta igongona, na igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrwo na rĩa Kaini rĩkĩregwo. Mbere ona tũtoĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrwo kana kũregwo, nĩ atĩ ũrori ũcio warĩ thĩinĩ wa moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mũthingu mũno, na nĩ harĩ kĩrĩa gĩatũmire etĩkĩre igongona rĩa Habili. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria atĩ mawĩra marĩa mũndũ arutaga na moko make no metĩkĩrwo nĩ Ngai, na igongona rĩrĩa tũngĩrehe mbere-inĩ ya Ngai twĩrirĩrie rĩgĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Tũkorwo nĩ tũrerirĩria, nĩ tũranyotera na nĩ tũrathaithanĩrĩra magongona maitũ, nĩgetha mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ makamũkagĩra wega, gĩtĩo na gwĩtĩkĩrĩka he Ngai. Tũikarage tũkĩmenyaga mawĩra ma moko maitũ nĩ igongona rĩngĩregwo kana rĩtĩkĩrwo. No ũndũ wa mbere kwĩnyihĩria Ngai na gwĩtĩkĩra atĩ maũndũ mothe moimaga he Ngai nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno rĩrĩa tũkũrehe magongona-inĩ maitũ kĩgongona-inĩ. Gwĩtĩkĩra, kumbũra ona kwĩnyihĩria Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Gũtungata andũ arĩa angĩ na gũtungata Ngai na irathimo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩgetha mũtũrĩre witũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ngai no arege mawĩra mekuoneka mega mũno tũrutĩte mangĩkorwo nĩ ma kwĩgoca namo. Wĩra mwega ũroneka ũrutĩtwo nĩ maũndũ moko ma mũndũ, no nĩ wa rũgoco rwa mũndũ, no wage gũtuĩka wĩra mwega. Ũndũ mwega na wĩra mwega nĩ kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkaga kũrehera Ngai ũgoci na gĩtĩo, ona mawĩra marĩa matũkuhanagĩrĩria na Ngai na magatũma tũmwende na tũmwĩnyihĩrie. Ndingĩenda ũhotwo nĩ maũndũ marĩa matathiĩte wega, ingĩenda ũhotwo nĩ ũtugi na wega wa Ngai. Ndingĩenda ũhotwo nĩ ũkinyanĩru wa mawĩra maku,
Ingĩenda ririkane ũtugi wothe na ũheani nĩ wa Ngai. Ingĩhoya tukĩrĩrie Ngai na kwĩnyihia, tukĩmũthaithaga etĩkĩre igongona rĩa mawĩra maitũ, torĩa etĩkĩrire igongona rĩa Abili, na arathime wĩra wa moko maitũ, atũgacĩrithie, agĩe na favor na ithuĩ. Mwathani amũrathime, ũkĩgĩa na ũũgĩ wa kũmenya ũtugi wothe na wega wothe na ũheani wothe nĩ wa Ngai. Iheo na ũũgĩ na ũmenyo, mawĩra maitũ na wonjoria witũ, icio ciothe ciumĩte he Ngai. Ũkai mbere-inĩ ya Ngai mũkĩmenyaga nĩwe ũheanaga mbura, nĩwe ũheanaga magetha, na nĩwe ũtũmaga mbeũ ĩciare. Ũkai mbere-inĩ ya Ngai na kwĩrirĩria kũnene, atĩ Ngai etĩkĩre na agĩe na favor na wĩra wa moko manyu, o mũndũ rita rĩake, nĩgetha magongona marĩa tũngĩmũrutĩra matuĩke magongona ma gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai na magũtũtwara hakuhĩ nake, magĩtũciaragĩra magetha ma ũthingu. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, nĩtũgũtĩĩa, o we ũtũrehete mbere-inĩ yaku, ũgĩtũririkanagia kũgĩa na ũũgĩ wa kũmenya maũndũ marĩa twĩnamo mothe moimĩte harĩ we, na nĩ tha ciaku itũhungurĩtie mĩeri 11. Tũteithie ũũgĩ waku ũtũingĩhĩre, nĩgetha tũgwĩtigĩre na tũkũgoce nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũtana waku. Tũteithie kũmenya we nĩwe mũheani wa mbeũ, na nowe ũtũmaga mbeũ iciarane, nĩ ũheanaga mbura ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, ona magetha hĩndĩ yamo. Na torĩa Mwathani wetĩkĩrire Abili na ũgĩtĩkĩra igongona rĩake, ũguo nĩguo twakũhoya ũtwĩtĩkĩre na mawĩra ma moko maitũ. Tũteithie gũteanĩria mwĩtĩo na nguthi na maũndũ marĩa mangĩtwamũrania na irathimo na wega waku. Twakũhoya na twakwĩrekereria o thĩinĩ-inĩ wa Jesũ Kristo, ciarĩ mathamonokia witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai.